Mburu rũgongo rĩ nĩ mũndũ ũhingĩte kĩ Kĩondo. Kĩondo wega. Ĩĩ. And if you want to localize it more, Ĩĩ. nĩ mũndũ wĩna kĩbeti. Ĩĩ. Nĩ mũndũ wĩna keci. Nĩ mũndũ wĩna nyeni. Nyeni rĩu no athike na ngobu macinarĩ. Ndũndũri. Na kariamu. Ĩĩ. Mburu ĩno ya kũrĩa Comori. Ĩĩ, Como nĩ Gatanga. Yes. Ĩĩ, kũrĩa roko wanu. Ĩĩ. Nĩkuo Gatanga nĩyo yarĩ roko wanu. Nĩyo roko wanu. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ. Kũrĩa rũgongo gwa Kamau wa thahabu. Ĩĩ. Nĩ rũgongo rũu. Ĩĩ. Wa Kamau wambate gwa Kamau wa thahabu. Ĩĩ. Rĩu Comori Ehe. kwĩ mburu ĩragũria mũgũnda ĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩraka hau ĩ. No rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩyo ĩramathetha Nĩ kũmathetha. Na kũmarehera nyamũ cia gĩthaka. Ĩĩ. Yes. Arakĩgucia nyamũ cia gĩthaka na kĩ? You see, mburu ĩno rĩ, nĩ andũ arĩa ũigua the people with an artistic touch. Yes. Ĩĩ. Nĩ ũkuona andũ matakorwo artistic touch ona mena mbia nyingĩ. Ĩĩ. Everything of theirs is plain. Wako hapo tu. It is plain. Ĩĩ. They are not complicated. Ĩĩ. Nyũmba yahakwo Bermuda blue. Na ficio board. Yes. They are okay. Riko ekĩra ta irio iria cia mathikoya. Acoke ekĩre tũtaa tũhana tũtunda tũingĩ. Ĩĩ. Andũ meho waingĩra kwao e mbia biũ. Ĩĩ. E kĩondo gĩtahana. Ehe. No waingĩra kwao rĩ, Ĩĩ. ũiguaga ta waingĩra ũnjei. Kwĩna matawa marangi mĩthemba yothe. Kana ũkĩigua ta waingĩra kĩnyũthi. Ĩĩ. Rĩu mbura ĩno rĩ, Ehe. he has an artistic touch. Harĩa itũra rĩna thĩna nake kidogo rĩ, Ĩĩ rĩrĩ. andũ a kũu Chomo rĩ, he matawa aracuririe mũgũnda. Agwĩkĩra matawa nginya mũgũnda. Yes. Ehe. You see, tondũ ũngĩthiĩ haha o arata aitũ metagwo Diamond Lighting rĩ, kana ũthiĩ harĩa Spa Mall kũrĩa igũrũ kwĩ nduka ya matawa. Kũ Power Max. Power Max. Ehe. Nĩ marĩ matawa meho wonaga marĩa rĩu mburu ĩno ĩkĩrĩte rĩ, Ehe. he kĩnũũ kĩo gĩkoragwo kĩhana ta gĩcurĩirio mũhĩndo. Mũhĩndo, ĩĩ. Gĩkanyita ngirobu kĩ. Gĩkanyita ngirobu na guoko kũmwe. Icio nĩcio acurĩtie mũgũnda rĩu. Rĩmwe ũcio ena mbia iramũthumbũra. Yes. Ehe. Ena nginya ingĩ ci athondekeirwo tũ crocodile. Ehe. Hau gathamĩirie nĩho ngirobu kĩ. Nĩho ngirobu ĩrĩ. Yes. He is overly artistic. No, so the villagers are at pains Ĩĩ. who convince local administration Ĩĩ. atĩ mũndũ ũyũ nĩ arathetha therũ. Na nĩ rũgongo rũu nĩ rũrĩ thĩna wa therũ. Mũno. Ĩĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. therũ ciona tarĩ ngomi ciao. Ciũkĩte inyitĩte ngirobu. Yes. Ehe. Na marauga arebi nĩ macokete kũrũgama ngoro kidogo makĩgera hau hake, Ĩĩ. tondũ nĩ akathĩirwo mĩrũthi ĩrĩ na nĩ ĩrĩ itawa rĩrĩ rĩa motion sensor. Urahĩtũkĩra kĩgathamia ha. Rĩu cibũ aramera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. your argument does not make sense. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Mũndũ ũyũ ti therũ arehe. Ehe. Nĩ ornamental. Ĩĩ. Cia cibũ bana. Njugu icio icurĩtio gwake rĩ, nĩ irete. Na ciaũrwo nĩ rũhuho nĩ iranyenya ũũ. Ona ũrona ta gũgũthekia karagũthekia. Katangĩathondekeirwo indo tũigaga ta ngũkũ kana mbata, aragĩcuria therũ mĩtĩ igũrũ nĩkĩ? Githĩ ti gwĩta iria ingĩ? Na ing'ang'i ona he ngui ciũrĩte gũkũ ithiĩte hau mĩrũthi ĩyo yathamĩtio ĩgakana meno. Barageria kumera no Ĩĩ. he's just artistic and ornamental bana chifu aca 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 mũndũ ũcio nĩ arĩrio. Nĩ therũ agũtwĩtĩra tondũ gwake therũ rĩ nĩ magemio. Wona ndarĩ kĩndũ ahandaga kũu no nyeki na ngandania. Na nĩwona nĩ ta cira ta ũtukũ ciracuha ngũnyua ngũnyua gũkie nyone kana nĩ ciarahũka wagũkorwo nĩ tũmaconeki nĩ tũpepo ngũciĩrorera nginya ũkie. Arahũka. Karahũka gakanjia kwenyenya ũgecia nĩ rũhuho na he ũndũ mararia natuo. Kĩng'ang'i nĩ araiguia aragĩkĩroria na gwake. To kĩarĩ rũgi-inĩ handũ kĩrahana ta kĩrarora kĩ. Kĩrarora mũndũ. No araugire mũndũ nĩ aige nũgũ gwa gwake. Ĩĩ, andũ matigane na Ĩ akwendete itũra mathĩnjĩre. Yes. Nĩgetha maiguithie atĩrĩrĩ. Amahe orientation na therũ icio mere is just an electronic architectural applicant, appliance. Appliance. Yes. Thaa 10:42.